Tiũru Hũrĩra. Kũrugĩrwo gĩtharĩ. Hũrĩra na Na kĩrĩa ndatigĩirio. Hũrĩra. Gĩtigĩirio mami. Hũrĩra. Nake mami. Hũrĩra. Okĩrĩa tuonie ũrĩa marutagwo ĩ, nĩ cũcũ witũ. Hũrĩra. No cio eh, eh, Hũrĩra. eh, hu, eh, Orera. Orera. Hũrĩra. Aya, eh, wewe tuanze tu kabiti. Eh, no turute kabiti kau we. Thire studio. Eh, tupe kengine tuneka kage no cio wathuri ai nĩ gĩtarĩki. Kiuma mũtitũ. Ei. No mendete gĩkũrinũ. Ũratũma nginya na ithuĩ twĩre na Ati ati mos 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 mama Milka. Milka. Oh mos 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 mama Milka. Milka. Milka mbonyo. Mbonyo waru. Waru waru chips. Wewe ndio Sa ũrauga. TBT. TBT bwana. Kabisa. Reke TBT cia tene rĩ na cia thaa ici rĩ we nĩ kuonaga ikĩbamba Ai cia tene nĩcio. cia tene. Thikũ ici twarie marĩ Eh. gũtikoragwo na fan. Gũtikoragwo na fan ya TBTs. Yes. Eh, hakuna thaa ici rĩ ma Gen Z na millennials, okay, millennials, sisi ni millennials, si ndio? Sisi ni millennials, si ndio? Ĩni. No rĩrĩ ma Gen Z TBT ciao kana late millennials TBT ciao ni very different na citũ, ukweli usema. Mũno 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 mũno. Eh. Tondũ ithuĩ twarĩ a kũhũrwo tũcoke na nyũmba. Yes. Aya nĩ akũhũrwo maume na nja magathake tondũ makĩgĩire kĩ TV-inĩ nĩ PS. Nĩ kũingata TV. mathiĩ matigaikare nyũmba, ithuĩ twaroragwo tũcoke nyũmba. Ithuĩ tũraikara thĩ tũkagĩa na obesity tũngĩkonjera hau. Yes. Ĩĩ, nĩ gũkĩnora tondũ gũtirĩ ũndũ gĩkareka. Eh. Ndanyita. Ithuĩ twatũraga nja na gakinyaga gathaa ka hwainĩ ũkamenya no ndĩhũrwo. Ndakwĩra. Ũkũinũka Gĩthaa kahora kĩrĩa. ũthiĩ wambe wĩrutithie tũmawĩra ũhate nja kĩndũ gĩothe kĩ nja kĩagĩrĩirwo nĩ kũingĩrio ũingĩrie. Yes. No nĩ ũramenya no ũrĩhũ No ũrĩa nũrũ. no hĩndĩ ĩyo ũranegotiate mbara ĩcoke thĩ. Ũrendithĩrĩria nĩgetha ũiguĩrwo tha. Ĩni, ndũkahũrwo mũno na wĩtĩkĩrio Na rĩe. korwo Eh. angĩkorwo nĩ ũkũrutĩte wĩra wothe no ũrĩetherwo kamahĩtia na no ũrĩtandĩkwo. Ndakwĩra. Ĩni. Ĩ. To ta rĩu hĩndĩ ya tene rĩ nĩ ndirikanaga especially hĩndĩ ya mbembe rĩu ithuĩ tũtiakĩrĩ na luxury atĩ ya toy ici ciĩkuo. Ĩĩ. Twathiaga tũgetha mũbebe tũkauna haha mbere tũkagonya. Ehe. Tũgũtinda tũgĩtwarithia na mũndũ ũcio kũigua e sawa. Eh. Ĩni. Aya. Tũgacoka tũgathondeka ngurutũki. Ah, ngurutũki na nĩ ndathondekire. Ngurutũki nĩ ndege. Ah, ah, aca ndege cia gũthiĩ kũ. Ndege ĩno twathondekaga ya ihuti kana ngurutũki nĩ kĩ? Ngurutũki nĩ rĩrĩ nĩ kĩnyamũ gĩkaragĩra gĩgagũtwara kĩrĩa. Ta mũtũngi ũgathiĩ. Ĩni, we. ta mũtũngi no rĩu twathondekaga kĩrĩa nĩ twagĩkĩraga magũrũ tũgacoka tũkangirici na kĩrĩa na mai ma ng'ombe. Yes. Kana Na Ei, gokaga wega mũno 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 mũno. ti ũiro. Ũiro yume kũ? Ũiro hĩndĩ Ũiro mũrata yarĩ ũiro. itonga. Eh. Tũraria enzi ya rĩrĩ before TV ici mũrona gũkũ hĩndĩ ĩrĩa Great Wall nĩyo yaugaga. Ehe. Hĩndĩ ĩrĩa TV ciakagio o ũtukũ baba wanyu oka. Yes, na nĩ mwathiaga kũndũ mwakora TV nĩ gwakĩtio mwakinya ĩkahorio. Yes. No nĩ mwakĩgũagĩra tondũ nĩ ũkwĩona TV-inĩ hau screen-inĩ mwena Ĩĩ, wa na nja. mũirũ. Ĩhorie. Ĩni. No yaci ici cia kĩhoro hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa betiri, betiri anga gũcanji yarĩ ciringi nĩ 30. Eh, ciarĩ I think 50. Na nayo na na ciagaga. ciarehaga thĩna mũthaya arĩa ugaga aca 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 no anina beti ndĩnanina wiki nĩ ĩrahũthĩrwo mũthenya no ũcio ũrahũthĩra mũthenya. Hĩndĩ ĩyo tũkĩaria ũhoro wa TV rĩ Eh. yarĩ luxury Yes. ya andũ arĩa itonga hĩndĩ ĩyo nĩ Great Wall. Nĩ tũtiagĩthiaga kuona TV kwa neighbor. Rĩu kaba inyuĩ mwarĩ na neighbor warĩ hakuhĩ warĩ na TV. Inyuĩ mwĩ- Inyuĩ mwĩki Sisi haikuwa. neighbor. Ai. Niĩ ndirikanaga 202 eh, ĩrĩa kwarĩ na World Cup kwarĩ eh, ilikuwa finali ya Brazil na I think France ama ni France ama Germany. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndanjire kũmenya kwĩna kĩndũ gĩtagwo mũbira, kwĩna kitu watu wanafuata atĩ mũbira andũ mathi makaona mũbira ũguo, na twathire kuona TV mũbira ũcio World Cup finali kwa mũndũ wĩtagwo wa Mbuthia kũndũ gwĩtagwo gĩcagi nona St. Christopher ndathomera hau nona soko mjinga hena cukuru ĩtagwo St. Christopher's Primary hau nĩho ĩrĩ. So imagine niĩ ndĩroma flyover tunaenda soko mjinga past our primary nĩgetha tũthiĩ tuone mũbira, eh, mũbira World Cup. Juu huyu tu peke yake ndio alikuwa na TV in a square kilometer of almost like 10,000 square kilometer. Ei. Hakuna mtu mwingine alikuwa na TV ni wabuthia. Na Wambuthia nĩ ũndũ arĩ na bunda, arutaga wĩra wa bunda, wĩra wa bunda. Eh, Rĩ, mũndũ wa nĩendagia bunda bunda, nĩendagia gĩcagi bunda arĩ mũno. cũkũ. Oh, nĩ Ũcio kwendia endagia bunda. Gwitũ kwĩ mũthuri wetagwo Karinga warĩ na bunda ĩ. No mũthuri ũcio twamũtambũrĩte na bunda yake itiarĩ cia kwendia, nĩ ya gũkua mĩrigo. Yes. Ndwarĩ na mkokoteni. Eh. Ũigue Karinga nĩwe ĩ harĩa. Ah. Atũhe lift. Ĩĩ. Nĩ ũguo. Nĩ ithuĩ ngari twacemanagia nacio itho ũgĩthiĩ thibitarĩ na nĩ thibitarĩ ya kũraihu. Kana ũkiumĩra bara Kana, gũcitara. Holiday hĩndĩ ĩrĩa wagwĩra tata wanyu wa Nairobi agwĩciria. Ĩĩ. Ĩni tondũ holiday nyingĩ twahũthagĩra twĩ gĩcagi. Ĩĩ. No ũngĩ hagĩkinya ũkaigua rĩngĩ tataguo nĩ auga atĩrĩrĩ, ĩ hihi ũrĩa no oke gũcera, wamenya nĩ ũgũthiĩ Nairobi wiki ng'ima ũrĩkomaga na iratũ. Bas. Ũrĩraraga wĩkĩrĩte nguo na ũgathugumĩra. Ĩĩ. Na ti kwenda, nĩ gũthuguma kwarĩ naturally. Ũgatige gũthuma wĩ class K. Ndingĩririkana wega, no ndathi nĩ ndirikanaga ndĩ kĩndũ class 4 rĩ. No he ndaririkanaga ngathuguma. Ĩĩ. Nĩ kũringana na kĩrĩa Ũkarota wĩ handũ, Ĩrĩa ica ũkarota wĩ iroto. handũ kĩoro ũgĩthuguma keheri-inĩ. Ĩyo ya kũrota no nĩ hapenaga nginya ũrĩa Ona thaa ici mũgima. Ona thaa ici nĩ breki ikoragwo na hinya, thaa ici nĩ breki ikoragwo na hinya ketwarie ma hĩndĩ ũthiaga Ĩ, nĩ ũkaigua- ũgakĩra ihenya. Rĩngĩ tuma na Pablo ũguo tũthiĩte, ngamwĩra tareke ndũgame haha, ngekora nĩ thugumire no ndirarĩkia. Ĩĩ. Na no gũthiĩ ndĩrathiĩ na mbere, no rĩu mũrĩ ũkanjĩra ai wĩna ma wĩna ma wĩna ma wĩna Ĩ, ma kwĩna ga ndũgwĩkora. comfort ũiguaga. Nĩwekora ũgĩthuguma ũkiuga, "We, hebu nipatie katisho na hapo." Na ndiũĩ nĩkĩ Arabu thĩ rĩ, ciothe mũndũ arotaga nĩ gatissue. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ĩ ta kĩroto kĩrahutania na gũthuguma na kũmĩa. We, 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 Kĩu we. nokĩo mũno mũno gĩtuĩkaga true. Na kũrĩa. Kĩu nakĩo ndũtige. by the way ũka ĩ? Nginya kũrĩa. Mũndũ ũrotaga na kũrĩa ũcio arĩe ng'ang'u. Yo, wagwan wadau mwĩrori wa Karĩkĩ Podcast. Yeah, we are here, we are back. Another episode. Nĩ twacokereria na thank you mũno. Oh my goodness, our subscribers, yo, twĩ 654 subscribers. That's a move. We we, ah, hiyo ni Hey, asanteni sana. Na analytics ici twiratuonia 60% yanyu mũrona kĩbindi na mũtirĩ mũra hinya Mũtirĩ kabatoni mũrahihinya kau. kabutton. Please, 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 Gũcaba please. sakaraba. Saba sakara, please, saba sabara YouTube, saba saba Subscribe YouTube. Sub, please subscribe to our channel na wikire kakengere kau ke hau nigetha hĩndĩ ciothe tũrapost ka episode ta gaka karakũrikania maũndũ Ĩni, you know. tũkinyĩrie ithaũ. Ĩ, tukinye at Kĩndũ least kĩega. narĩ 1000 ĩtiguo. Please subscribe ũtanacũnwo nĩ ini wĩ igũrũ rĩa kĩrĩa rĩa nduthi. Ũngĩamera makinyia 1000 nĩ ũkamacokeria ngatho na kũhuha mbaruni 2. By the way, mwakinyia 1000 ngahuha mbaruni 1000. Yes, I promise you, tuka ha seti tukahuha mbaruni 1000. Thank you so much, thank you so much kuria mathi na mbere na gutororera kuria diaspora. Turona twina mafans maroma na kuria Middle East, Saudi Arabia, Qatar. Nyinyi watu ni wa nguvu Watu wewe. wetu. Fam, fam, geng, geng. Episode 12 ya Karĩkĩ, and of course mona twambia na TBT edition. Yeah, ithe wa mũrĩo ndarĩ wika thĩinĩ wa nyũmba, tuko na kĩamũ kawa kĩega ta nyina wewe. Ni, haha, Karĩkĩ, we are here. Na mũhundieni witũ kana our guest today nĩ mũndũ mũĩ, nĩ mũndũ he needs no introduction. Ni tanamumenya, mwamumenyete harĩa Central Cinema kitambo, amekuwa akipiga sinema pale pale, alafu nĩ egũtwĩra ũrĩa ethire agĩkora ithaga-inĩ rĩene. Nĩ mũndũ wĩna information nyingĩ mũno about thimũ technology, electronics. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda ku upgrade kana nĩ ũrenda kũgũra thimũ, nĩ ũrenda kũgũra kamera, he is there for you. Nĩ mũkũigua agĩtwĩra rĩu niĩ hena thimũ ndĩrenda njĩre kana ĩ sawa sawa sawa. Na Mzee mataro, coach. na pia mataro ma maisha. Yeah. Na mataro ma maisha nĩ mũgĩkũyũ, ndĩmwĩtaga mũgĩkũyũ mũgĩkũyũ. Ĩni. Na ti mũgĩkũnjũ wa Inooro. Ti mũgĩkũyũ mbere, si mũgĩkũyũ wa Inooro. No mũgĩkũnjũ nĩ mũrata wakwa mũno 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 mũno. Tũteithanĩtie maũndũ maingĩ mũno, so ona ũngĩnjĩta ũguo rĩ, tũtingĩrũa. Ĩthiguo. Ĩni. Karibu sana to our podcast. Thank you, thank you. Geithia mwĩroreri wa Karĩkĩ. Hello, Karĩkĩ. Ah, ĩka ũrĩa ũgwĩka. Karĩkĩ, bye. Karĩkĩ nĩ kiugo kĩu twakĩhũthagĩra mũno hĩndĩ ĩrĩa twatharagia njata. Ĩ. Ĩni. No hũre baba ngoja wanjagia atĩrĩrĩ, baba wanyu no ahũre baba witũ. Ĩni ai. Baba yako hawezi Baba piga, ni mũũru. baba yako hawezi piga baba yangu. Baba nĩ mũũru. Ii. Baba arĩaga ngima nuthu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngarĩki. Na mabakĩ na thũkũma. Atĩ baba wanyu nĩ mũũru. Kai, baba wanyu arĩaga ngima witũ arĩaga ngwacĩ, ngwacĩ igĩrĩ. Arabu nginya rĩmwe twana Nĩ cai. Waigua twana twacindana, ũkaigua nginya ũkaigua baba itũ wanyu mũrauga inyuĩ baba itũ akoragwo na diabetes. Tũtiramenya nginya mĩrimũ. Agagĩtĩĩa mũno. He tũngĩ ndonete ira tũkĩngenia mũno ĩ. Mbicanĩte gakamwe kauga, "Baba yangu ni mjinga kuliko baba yako." Kauga uongo, uongo, "Baba yangu ni mjinga kuliko baba yako." Karehana igũrũ mũno. Ah, wĩra. Yeah, ah. Ati ma diabetes akuga maheni tofauti na mtigo. Macindanĩra nginya mĩrimũ nĩgetha bora wakue winners. Hey, Oh, ona God. menya no menya ciana rĩ, ciana rĩ tukiwa wadogo, ona thaa ici, ona thaa ici ciana they emulate what we say, they emulate what we do. Mekaga maũndũ marĩa mothe. Nĩwona ciana igĩthaka, mwana ũcio ekũ behave ta ithe kana nyina rĩrĩa marathaka, anataka ku represent. Nona koguo rĩ, rĩrĩa mwana ta ũcio arauga ũguo rĩ, nĩ kaũndũ aiguaga, "Hey, Ngai, rĩu ithawa ithawa wakague mau wĩna diabetes, rĩu tũgũthiĩ atĩa?" Gakaigua diabetes nayo nĩ vocabulary na nĩ Akaigua- mwandirikania vocabulary yakwa ya mbere kũmenya ya gĩthũngũ. Ndaumĩte airĩtu arĩa marĩ anene thutha, ndarĩ o kahĩ kanini, ngĩigua mauga, "Ndũngĩ understand." Rĩu kiugo kĩu gĩkĩingĩra hakiri-inĩ. Understand. Understand ndakĩhũthagĩra handũ hothe. Wetwo akauga understand. Ona ingĩerirwo hoithie, ingĩetirwo tũrĩe, no ndĩkĩhũthĩra. Kiugo kĩu kĩarĩ very important kwĩ mũtũrĩre wakwa. Ĩĩ, Na bethe understand. nĩ ũkĩhũthagĩra, by the way. Ona ũmũthĩ ona ndĩkĩhũthagĩra, no at least thutha ici ndakĩmenyire nĩ kuga atĩa ĩ. Atĩrĩrĩ, abothi, ũroirio wĩtagwo atĩa? Ah, ndũngĩ understand. We ndũngĩ understand. Ona ndũkũmĩrehe na vako ĩyo nĩ njega mũno ya kuga atĩ ndũngĩ understand. We ndũngĩ understand nĩ ĩrĩa ya rĩrĩ, we understand. Ĩ, ũkũrio kĩũria, ĩ, we understand. Kana ũkĩaria gatagatĩ ũkauga understand. Ĩ, understand. Understood. Understand. Alafu nĩ ndũramiuga na gĩthũngũ ĩrĩa ya gĩthũngũ, rĩu ũramiuga na gĩkũyũ. Nĩ kũ Gĩthũngũ gĩkũyũ understand. nĩ kũ understand. Na kiugo kĩu ngĩtĩĩra mũno mũno, na ngĩtĩĩra kĩrĩa my peer groups. Ai, nginya andũ manjĩraga ũyũ kiugo kĩmwe no ngamĩra gweta kĩrĩa ũĩ. Eh? Gweta kĩrĩa ũĩ. Nĩ tani ndamenyerete ndamenya kwĩna rĩtwa kĩrĩa nĩ apparently gĩtirĩ ndakĩhũthagĩra nginya kũndũ itakĩbataire. Andũ akĩmenyete kiugo kĩritũ mũno. Apparently, ĩĩ. Ĩni. Atĩ ũrio ũndũ, ehe. Apparently nĩ niĩ bora niĩ ndĩragweta parent handũ rĩ.